Kegwa Koi Huamurio Machete Shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live Metaboide ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twena Mr. Lazima Kashike DJ Karis Kanyama tureke tu kameruka nyimete kora yumonono nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa Koi Huamurio Jumamothi utukotha inya live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Moigi utukotha inya ginya tha mugwanja Kegwa Koi Huamurio. Oya gonyitugeni ringi gukune gwa Kameme TV turathie na mbere na mutabro kwa mohoro tugeithirania uria bururi wa tinda ugikigariura na ni mwihoko wakwa ati ni uranyamukira oro wega ndugetikire gufasha mitambo ni amu maundu ni maingi matakire maringirie tina ugaki wa muthoni thiini wa metha utauri na njira ya ciiko. President William Ruto nathiete na mbere na gutetera thirikari yake na kuga nikite uria ingihota gutigirira utonga wa bururi niwe handa na njira iria yagirire. Awatongoria aria mamunyitaga mbaru matinda icigo itiganite guku bururi-ini makiuha muingi kunyita thirikari mbaru. Matongoretio ni munini wa President Professor Kithure Kindiki. Atongoria aya moigite thirikari ni thiete na mbere kuhingia ciraniro ciayo kuri muingi. Akiaria mwena wa Machuru ya Kajiado ya irathiro, Professor Kindiki yoigite matigwitikiria atongoria guthie na mbere na kuhura uteti wa njatukano. Kiaria hede ya kurugoria ihiga ria waki wa Eastern Kenya Integrated College mwena wa Metaboni kaunti ya Machakos, President Ruto niaugire rungu rwa utongoria wake na utete gutigirira ati utonga wa bururi niwe handa wega. Haya tumeyakamilisha. Tulikubaliana we stabilize the economy. Tumefanya mambo. Mahindi leo tumezalisha ilikuwa 40 million, tumekuja 64 million. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutafika 75 million. Tumerekebisha sekta ya sukari, we are importing less sugar. Tumerekebisha sekta ya kahawa, tumerekebisha sekta ya chai. The whole space is beginning to shape up. Na haya mambo yote tumefanya na inaonekana wazi ya kwamba kuna mengi makubwa zaidi yanawezekana kwa Kenya tukiwa na mpango na tukiwa na umoja. President akioya kanya gagakuga ndegwitikira bururi ugayanio na njira ya kinduriri. Undu uria unyititwo mbaru ni munini wake Professor Kithure Kindiki uria kwaragia mwena wa Machuru kaunti ya Kajiado. Do not be dissuaded ama babaishwe ama mtishwe na watu wenye akili wako naye ni kidogo. Kazi yao ni kugawanya watu. Wanagawanya hawa, wanagawanya wale, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people with a common destiny. Badala ya kuhudumia taifa wanaenda huko kusukuma mambo yao ya kijiji yao peke yao. Na hiyo ndio tunasema hatutaki tena. Hii Kenya inatutosha sisi zote. Na hii Kenya hakuna mgeni. Hii Kenya hakuna mtalii. Kenya yote ni ya watu wa Kenya na hakuna sehemu ya Kenya inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Na mimi ni rais wa wale walionipigia kura na wale hawakunipigia kura. Na Kenya itaendelea kwa taratibu hiyo. Ni hede ya kuhura jeki ikundi na ojoria anini mwena wa Machuru Kajiado, munini wa mutongoria wa bururi akiuga thirikari no iguthie na mbere gutigirira ni yahingia ciraniro ciayo. O ni thengia wa ukoro wa Kenya makiuga thirikari ni matiganirie kuona thogora wa muturire no uthiete na mbere kwabatira. Thengia wa ugu atongoria aya a thirikari no mathiete na mbere kuruta ciraniro njeru
kuri muingi. Umuthe aikari a Machuru makiro barabara ya kuma Emali kugerera Machuru nginyagia Imaroro no ikorwo iguthondekwo. Jana rais ameanzisha the first 2.2 million Kenyans who are unable to pay anything. Yesterday, the president launched the program for indigent Kenyans, and that program is supporting initially 2.2 million Kenyans who are spread in 550 households. Na kĩo gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria kiuma mwena wa West Pokot kuria ona kĩo gĩkũhũraga njeki ikundi itiganĩte cia mwena ũcio magĩtetera thirikari makiuga nĩ thiĩte na mbere kũnyitĩrĩra Wanjiku wega. Na hii ndiyo Kenya tunataka kujenga. Kenya ambayo haina ukabila, ambayo umaarufu wako hautegemei unatoka kabila gani. Umaarufu wako unategemea ile kazi unafanyia nchi yako. Wale wanatembea na ukabila tunawaambia shetani afanye namna gani. Wale wanatuambia mambo ya State House na kutulecture, sisi tunawaambia nyumba ya State House ni ya Wakenya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV Titagwo Wanjeri wa Kariuki. Tugitigana na cia ũteti wa Kenya aria maretha ũrigitani wa mwanya nja wa bũrũri maricũngagĩrĩrio gũtigĩrĩra gũtirĩ thibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ iraheana motungata macio. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Minister wa ũrigitani Aden Duale, SHA ĩrĩa ĩrĩhaga o ciringi 500 tu na nĩ kũrĩ thibitarĩ iria thirikari ĩhĩtũkĩtie. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Wa makaya maingĩ ma Akenya arĩa makoretwo magĩetha motungata ma mwanya ma ũrigiti nja wa bũrũri, rĩu thirikari nĩ ĩtabanĩtie mogarũrũku mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũrigiti wa SHA. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩwe wanĩrĩire mogarũrũku maya marĩa rĩu arĩa marethaga motungata ma ũrigiti nja wa bũrũri no nginya makorwo ũrigiti ũcio ndũngĩoneka thibitarĩ-inĩ ona ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na maũndũ mangĩ, mbeca iria arwaru rĩrĩa mathiĩ gwetha ũrigiti nja wa bũrũri itirĩkĩraga ciringi 500 na mũrwaru no nginya akorwo arĩkĩtie maruta make mothe ma o mweri na thibitarĩ ĩrĩa ararigitĩrwo ĩkorwo ĩhĩtũkĩtio na gũkũranwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ya Duale ĩkiuga nĩ motungata 36 marĩa Kenya magĩrĩirwo gũthiĩ gwetha nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũroneka wa kũritũhĩra Kenya arĩa makoragwo magĩthiĩ gwetha motungata nja wa bũrũri. The principle of not leaving anyone behind is a very critical pillar of the Taifa Care and the UHC model. Today, those that have low incomes and vulnerable in our society sitting here will enjoy similar health benefits under the Social Health Authority, just like those who are privileged in our community. And that means, Your Excellency, the Social Health Authority is an equalizer for all Kenyans, regardless of their tribe, regardless of their education, regardless of their religion or their socio-economic status. Makĩria ma Akenya 10,000 nĩo makoragwo makĩoha thabarĩ o mwaka gũthiĩ gwetha ũrigiti nja wa bũrũri. Thirikari ĩkiuga mogarũrũku maya matabanĩtio nĩguo kũrehe waragania na gũtigĩrĩra mbeca ciao nĩ ciatũmĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Today I am pleased to affirm that SHA is turning the vision of universal health coverage into a living reality for many Kenyans. To date, more than 26 million Kenyans have registered with SHA, and already 5.5 million of our people have accessed essential healthcare services. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Nao arutani a JSS kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET nĩ mendekithĩtie thirikari ĩtigithũkanie JSS na thukuru cia mũthingi na kũreka JSS ĩramatwo ĩrĩ kĩũmbe. Arutani aya marenda thirikari ĩrũgamie kũhĩtũkia mendekithia kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo kũrũnga rũhonge rwa gĩthomo, makiuga mendekithia maya marakũrana